Aini a nyĩmbo cia kũgoca Ngai, arũmĩrĩri, arata hamwe na bamĩrĩ nĩ maracakaya gĩkuũ kĩa mũini wĩ gatũ Betty Bayo. 11th hour. Betty ũrĩa ũĩkaine makĩria nĩ rwĩmbo rwake 11th hour akuĩte thutha wa kũrũa na mũrimũ wa kansa kwa ihinda iraya. Betty agĩire ngumo nĩ wĩini wake na ũira wake wa thabarĩ yake ya wendo. Jehova ũndũĩrĩri ũmenyo na wahotanĩra ngumo na gocine ciaku. Na wĩtĩkio wake mũrũmu ona akĩgerera maũritũ mũtũrĩre-inĩ. Atongoria matiganĩte hamwe na arata no marathiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya. Ya Isiraeli inoti ya igweta shoka kana dola. Mũhunjia wĩ gatũ na ũrĩa warĩ mũthuri wake Victor Kanyari akĩmũcakaya ta mũndũ arendete na akauga atigĩtwo na ruo ngoro kuona Betty akuĩte mbere ya kũhota kũmũtarĩria maũndũ mamwe angĩrendire kũmũtarĩria. Betty Bayo ahurũka na ũkũrũ wa mĩaka 40 na atiga thutha ciana ciake 2 na mũthuri wake Hiram Gitau. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Kabura Wachege.